maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Tũtũ twana twakua twakinyithia ciana mũgwanja iria ikwĩrĩire marima maya ma Mũcaina marĩa njaga maramu magatigwo me open. Twimenyerere tutigatwege twari ũgwati-inĩ ũcio no nĩ ndamũacu atĩ nĩtũkũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Aikari kwĩrĩrwo kwĩrigĩrwo ndemu itiganĩte mwena wa Ndia thutha wa ciana ingĩ igĩrĩ gũthererio. President Ruto gũcemania na igithia matiganĩte icera-inĩ rĩake Amerika. Nĩ tũrenda ciana ici citũ ciũkio na wendo thĩinĩ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Tũtengerwo kĩgĩna gitũ thĩinĩ wa county government kĩongongererwo kĩingaingĩhe nĩgetha kĩhote gũkĩtĩra andũ arĩa twĩnao. Andũ arĩa marĩ na wathe gũthiĩ na mbere gũkaĩra thirikari ĩmarũmbũiye. Na mũingĩ kũũrio ũgitĩre nyoni mũthemba wa mũhau ndũkanahũke amu nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Nĩ mĩaraho mĩega ya tarĩki 4 mweri ũyũ wa Dithemba mwaka wa 2025 na o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ nĩ maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na rĩu tukĩambĩrĩria kumana na ikuũ iria ikoretwo ikionekana ndemu-inĩ itiganĩte mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu aikari nĩ merĩirwo ndemu ici nĩ ikũirigwo mbere ya kĩhonia gĩa gũtũra gĩkinyanĩrio. Akĩaria mwena wa Mutino, mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ acakaĩte ikuũ iria ikoretwo ikionekana ndemu-inĩ ici iria ciarĩ Kware no igĩcoka gũtiganĩrio. Akiuga kiumia kĩhĩtũku ciana igĩrĩ nĩ ciakwĩrĩire gũkũ. Boni wa Thuku na ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. Ndemu ya Kĩandaga Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ica ikuhĩ gũkuĩra ciana igĩrĩ na ĩrĩa nĩ ĩmwe ĩtuĩkĩte kĩhumo gĩa ikuũ mwena ũyũ. Na kũringana na mũmbunge wa Ndia George Kariuki, ndemu ĩno yarĩ Kware no ĩgĩcoka gũtiganĩrio thutha wa kũihũra maĩ no ĩndĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ. Contractor ũmwe mũnene atigire nja maram na agĩtiga irigĩra marũkĩria ndemu ĩyo no na andũ angĩ akora makĩiya thĩgĩngĩ ĩyo makĩiya chain ring na makĩirigũra na ciana citũ igĩciria nĩ igũthiĩ gũtubĩra hau kana nĩ igũthiĩ gũswim hau irakuo nĩ maĩ na irakuĩra hau na harĩ mũndũ ũngĩ wakuĩte hau kabere-inĩ. Nĩ tũkwaria na contractor ucio nigetha acokie tĩri ndemu-inĩ ĩyo kana airigĩre ndemu ĩyo ũndũ ĩtangĩhota kũruta rũirigo rũu nigetha tũtigatuĩke na hathara ĩyo rĩngĩ. Agĩcaka ikuũ cia ciana igĩrĩ iria irakuĩrĩire ndemu ĩno, Kariuki augĩte atĩ no nginyagia kĩhonia gĩa gũtũra gĩethwo na kũrĩa ndemu ĩno ĩkorwo ĩkĩirigwo wega gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũgĩa na wĩmenyereri na makĩria ciana kwaga gũthiĩ hakuhĩ na ndemu ici. Tũtarĩ tũragĩa na solution permanent ya ndemu ĩyo, tafadhali tumenyerere ciana citũ ona ithuĩ andũ agima tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ gũswim, twĩmenyerere tũtigatwege twari ũgwati-inĩ ũcio no nĩ ndamũacu atĩ nĩtũkũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Aikari makiuga atĩ ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo makũrĩire maitho kuona atĩ matikoragwo na wĩkio wothe ĩndĩ ndemu ici ikoretwo irĩ ũgwati kũrĩ o. Na marima maya nĩ macokete gũkuaga ciana ona andũ agima. Ta rĩu gaka tũtũ twana twakua twakinyithia ciana mũgwanja iria ikwĩrĩire marima maya ma Mũcaina marĩa njaga maramu magatigwo me open. Irima rĩrĩ kana ndemu ĩno rĩu ĩirigwo wega nigetha ĩngĩrema gũthikĩka ĩirigwo wega nĩguo ũndũ ũcio ndũgatuĩka wa gũtuĩka thĩna rĩngĩ gwĩ ciana citũ. Na ona tweka ũguo nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo twĩna ibinda rĩega na ciana citũ ikorwo ikũndũ ciĩ safe. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandaga Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.
Aikari a gicigo kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a marahinyiriria bata wa atongoria a thirikari-ini kuma kaunti ino kurutithania wira niguo muingi uteithike handu ha gukanirira. Na ta uria Joseph Wachira aratariria o ni thutha wa mubunge wa Maragwa Mary wa Maua gukirira minister wa migunda Alice Wahome kuria ona aigwikire akiendekithia arugamio wira. Miario-ini yake ica ikuhi mubunge wa Maua arokireire minister Wahome ni kiria araugire ni kwagarara muingi na atongoria wigwatiri-ini wa thirikari wa migunda ina ngucanio ya eka 40 mwena wa Makuyu. The cabinet secretary doing what she want. As if she's above law. Na wache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timau. No riu muingi na makiria kuma Kandara kuria minister Wahome umite ni mokireire mubunge wa Maua makihinyiriria bata wa atongoria aria me thirikari-ini na makiria kuma guku Murang'a kurutithania wira hamwe niguo gutahira muingi wa Murang'a. Muthenya wa muthi tatumia turi arakaru na mubunge wa Maua ni undu wa gukirira CS witu Alice Wahome na no CS ira twina ke thiini wa Murang'a uria twathurirwo mutumia njamba no ngarigwo atiri katumia tuiguanagira wiru areke tondu niwe wi giti-ini arute wira o nginya ndagika ya muico na aramukirire hindi ya mai arathengio mai-ini riu ningi amukinyirite uhoro-ini wa migunda tutikumwitikiria ringi. Haha magitetera uruti wira wa minister Wahome. Ithuĩ tweta ayuthi a gũkũ mwena wa Kandara ri nitukenetio muno ni Alice Wahome kuma riria aumire giti-ini kia MP tona gũkũ MP ni twamwagire ri ni atureheire president uria wikuo thaa ici His Excellency William Ruto riria ri deputy president magitwakira innovation center Kandara iria thaithitie ciana citũ muno riria ari MP thaa ici riu ni CS atureheire affordable gũkũ araturehera affordable bingi mwena uria araturehera thoko haha utigane na CS witu pio na CS ni wa maendeleo na CS ndari bara na mundu CS arutaga wira wake endeire. Kiribotera Inooro TV kuma Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Kwina ugwati wa kwaga dawa thibitari-ini cia muingi iria itwarithagio na mbere ni thirikari cia kaunti. Riri mubango wa urigitani wa SHA uhingiire ritho kuriha mathire ma thibitari ici kigena kiria kaingi gikoragwo mwigitio wacio. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga niwe wikitie ritana kuri urugamiriri wa SHA kuona thibitari cia kaunti ya Nyeri cibatie kurihwo thire makiria ma nuthu bilioni. Mbeca iria ni muigana wa thire wa NHIF na SHA. Kahiga aritie akirigoria tafarira cia kwagirithia urigitani gicigo-ini kia ubunge kia Mathira kuria augite mathire maya ni maracokia na thutha uheani-ini wa motungata mzuri, lakini kuna upungufu wa fedha, ndipo tunapata kwamba kaunti zinashindwa kutekeleza wajibu wao kwa kununua madawa na vifaa vingine, kwa sababu kwa mfano niseme tu kaunti kama ya Nyeri tayari tunadai SHA zaidi ya milioni 280. Ukiangalia bado kuna pesa ambazo zilikuwa za NHIF milioni 242. Hizo fedha zote ambazo tumezitaja kama zingekuwa zimelipwa basi tungekuwa tayari tumeshanunua madawa, tushafanya mambo mengi, lakini kwa sasa kuna shida. Wagonjwa wanafika katika hospitali, wengine wanapata kwamba faida wanaoipata kwa SHA imepungua kidogo kuliko ile ambao walikuwa wanapata katika NHIF. Hasa wagonjwa wa saratani inawaumiza sana, kwa sababu inabidi warejelee mifuko yao kutafuta pesa zaidi ndipo waweze kukamilisha matibabu. President William Ruto augite Kenya ni thiete na mbere na kwihariria kwarira mithingi ya wonjoria uigithia hamwe na uthunduri niguo kugacirithia riera riega ria uruti wa wira. President aritie ari bururi-ini wa Amerika akioria aigithia kumatia unyitaniri wa thirikari na andu kiumbe tafarira-ini cia hinya wa thitima, urimi, ugima wa mwiri o hamwe na maria maturigiceirie. It's been about time to rest, but you found it fit to have a very vibrant business community. We've been dealing with the embassy.
Andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mathingĩtĩtwo kwĩyandĩkithia ikundi-inĩ o hamwe na honge-inĩ cia thirikari nĩguo kũmahotithia kwamũkagĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wa andũ arĩa marĩ na mawathe mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangofu. Simon Gure arĩ na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu Nyandarua nĩkuo andũ arĩa marĩ na mawathe na anyiti itemi matiganĩte maragomanĩte gũkũngũĩra mũthenya wa arĩa marĩ na mawathe thĩ yothe, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ mahũrwo njeki ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Nĩ ciana ciumĩrio nĩguo tumenye andũ arĩa mena mawathe maigana atĩa thĩinĩ wa community citũ, nĩguo na rĩrĩa tũraruta biacara citũ kũrĩa guothe tũrĩ, ta rĩu ithuĩ twendagia mĩgũnda nĩ tũmenyaga, na nĩkĩo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ tũkwenda gũka thĩinĩ wa community tũnyitanĩre na mũthenya ũyũ mwega wa gũteithĩrĩria andũ aya makoragwo mena mawathe. Noho tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũmainvolve atĩa thĩinĩ wa ũruti wa wĩra kũrĩa tũrutaga biacara citũ. Rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ matereba, niĩ ndĩ haha ndagĩire wathe wakwa kũgerera bara, arĩguo twagĩire kuma rĩrĩa twagĩire mũtino wa bara ndĩna mĩaka makĩria ma 15, no nĩ kũmeta na kũmera atĩrĩrĩ, reke ndereba o wothe agĩe na kĩhurũko rĩrĩa gwakinya nĩ mathaa ma kũhurũka, akorwo nĩ mathaa ma gũtwara ngari nĩ atware na ũmenyereri o ta ũrĩa mĩtaratara ya bara ĩtariĩ. Oho aciari nĩ morĩtio kwaga kũhithaga ciana iria cirĩ na mawathe, ĩndĩ magaciandĩkithia ikundi-inĩ citiganĩte o hamwe na honge-inĩ cia thirikari nĩguo cikahota gũteithio. Tũkũria andũ arĩa me mawathe marũire raiti ciao. Okorwo nĩ handũ hena structure yothe building ĩrakwo, no mwaka ĩhote gũ-accommodate, meke reasonable accommodation nĩgetha mũndũ wa mawathe akahota kũheo service kana gũkinyĩra ta mũndũ ũngĩ wa kawaida. Ingĩhoya thirikari itũ ĩtwĩcirie andũ arĩa mena mawathe nĩgetha tuongongererwo kĩgĩna gitũ kana tũtengerwo kĩgĩna gitũ thĩinĩ wa county government, kĩongongererwo kĩingaingĩhe nĩgetha kĩhote gũkĩtĩra andũ arĩa twĩnao, tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ tũtinahota gũkua andũ othe, aingĩ nĩ atige nĩ tondũ wa mbeca gũkorwo kwĩna ũkunderu. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtanyĩtwo kũheana indo citiganĩte cia gũteithia andũ arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ga tarĩki 8 na 10 mweri ũyũ, arĩ thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ acio kaunti-inĩ yothe gũtirihwo. Mĩeke itũ ĩtigario nĩ ya mawĩra, nĩ ya cukuru, nĩ ya bursaries, nĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũtigire atĩ o handũ our 30% harĩ the 5% in the 30% tũtigire atĩ nĩ yatũkinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thirikari nene na thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciorĩtio kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa mena mawathe na njĩra itiganĩte. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, andũ arĩa mena mawathe mathingatĩtwo kwaga kũmahitha, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ arĩa mena wathe hamwe na anyiti itemi matiganĩte. Kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a kĩrehete hamwe andũ arĩa mena mawathe arĩa mamarũmbũyagia hamwe na anyiti itemi angĩ, na kuona andũ a mawathe mageragĩra mathĩna maingĩ, thirikari nene na cia kaunti ciũrĩtio kũgayagĩra andũ a mawathe kĩgĩna kĩnene, ta ũrĩa Fatiri Stanley Kĩvirio aratarĩria. Kũrĩ tũkũria andũ othe thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa society na thirikari itũ ĩkĩrĩre ũndũ mũno, na nĩ tũkũrio na thirikari ĩtĩkĩre gũtenga mbeca cia kũigana thĩinĩ wa county na national government cia kuona andũ arĩa matũra na disability nĩ maheo kĩrĩa kĩagĩrĩire, facility iria ciagĩrĩire. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhoya mũno makĩria andũ arĩa matarĩ na mawathe, watho nĩ ũrahĩtũkio no ũkaga gũkinyanĩra, ũkaga kũ-implementwo, ndiĩ kana nĩ andũ kũhũthia kana nĩkĩ, no ndĩhoe mũno andũ arĩa matarĩ na mawathe nĩo aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, koguo no ndĩhoe watho ũcio wahĩtũka metĩkĩre kũ-implement. Nao aciari arĩa magĩa ciana ciĩna mawathe morĩtio kwaga kũmahithaga nĩguo cikona ũteithio ũrĩa irabatara. Aciari arĩa mena ciana ciĩna wathe matigacoke kũmahitha, mamaumĩrie nĩguo mateithĩke, na andũ mamenya ona
fulani amenya uyo ena wathe nĩ makohota kũmateithia koguo aciari mũtikamahithe mũmaumirie na mũmende. Twĩna ciana ciĩna mawathe thĩinĩ wa thĩ, nĩ tũrenda ciana ici citũ ciũkio na wendo thĩinĩ wa maũndũ mothe, thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Alafu ingĩenda ciana ici ciũkio na njĩra ya atĩ nĩ ciana ta iria ingĩ. Kũringana na rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, andũ a mawathe nĩ milioni 6 kaunti-inĩ ya Murang'a makĩrũgamĩra 23,000. Community ni kukagirigina rigi ko kwisho ta stigma kana andu uri andu makuaga ati mundu ena mawathe ndehinde gain for kana agioyo thini wa society tondu wa ulemafu wake no ucio ni undu turageria kweheria na twenda gukiriti kindu tagwo equal opportunity to all. Akiomba hata wakati wa siasa na hata mimi ningependa kuhimiza they have a right to the persons living with disability have a right to democracy, they have a right to be heard. So ningependa pia mikutano ya kisiasa, mikutano isiyo ya kisiasa, hata wakati wa campaign, hata wakati huo pia wao wanahitaji kushirikishwa. Irifotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ciorĩtio gũtigĩrĩra nĩ ciathingata watho wa kũhe andũ arĩa marĩ na mawathe gĩcunjĩ kĩa 5 kĩa mĩeke ya mawĩra. Andũ arĩa marĩ na mawathe makĩrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Mombasa marauga matikoretwo makĩheo ũtungata mũkinyanĩru thĩinĩ wa wabici cia mũingĩ, makiuga nĩ mabatie gũkorwo na mawatho matiganĩte ma kũgitĩra mĩikarĩre yao. Oho nĩ morĩtie mũingĩ kũmanyagĩria ũteithio, amwe ao matirĩ na ũtaũku kana ũhoti wa kũmatha. Nyinyi wote ambao mko hapa mnapata. Mimi kama mtu ambaye sizungumzi niko na challenges sana, kwa sababu tukienda kwa hospitali hakuna sign language. Kila hospitali ukienda mara mingi na institutions nyingi unapata hawana sign language. Tunataka kuona mashirika ya kijamii yakiweza kuhusisha watu walemavu. Tunataka kuona serikali kuu na serikali za county zikitenga ile 5% job allocation ambayo iko kwa constitution ya walemavu. Kuna hawa wenye wanatumia vibaya watu wenye wako na ulemavu ili kutafuta pesa, na hiyo pesa ni haramu na ni makosa kupitia kisheria yetu. No nyende kuria ikundi ciothe cia civil society, the NGOs, all the mageria moke mateithĩrĩrie andũ arĩa mena mawathe, nĩ tondũ it's good to give back to the community, nĩ tondũ the moment waheana back to the community na ndiramata how much, kĩrĩa kĩmataga nĩ ngoro yaku ũgatambũrũkia guoko ugakorwo ri kind he mũndũ ũcio ũngĩ, you make this nation and this world a better place. Nataka wale ambao ni wako pale hospitali watrainiwe wakiwa wako kule kwa college, wakifika pale hospitali watapata mwanamke mlemavu, na yule mwanamke mlemavu akija amekuja na yeye pia anahitaji matibabu pale, especially deaf huwa wanatibiwa visivyo kwa sababu hawaongei. Mũbango-inĩ wa kũhukia ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũthundũrĩte mĩthemba ĩna ya mbegũ cia mũcere iria cirakũra na ihenya na gũkorwo na magetha maingĩ gũkĩra tene. Kũringana na abithaa mũnene wa rũhonge rwa Mwea, Ndagĩtarĩ Ruth Musila, augĩte ũthuthuria wao wonanĩtie mũrĩmi nĩ arĩhotaga kũgetha makĩria ma tani 5.5 harĩ o ĩka. Boni Wathuku no twarĩrie riboti ĩno. Leo mũrĩmi wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ agũkenera ũrĩmi wake kumana na gũthundũrwo kwa mbegũ njerũ cia mũcere na iria irĩoga kahinda gatakĩrĩte thikũ 150 na nĩguo gũkũra kumana na ũthuthuria wa rũhonge rwa KALRO. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KALRO mwena wa Mwea, Dr. Ruth Musila, augĩte atĩ imwe cia mbegũ iria makoretwo magĩthundũra ciĩna maciaro maingĩ ũkĩringithania na mbegũ cia nahau kabere. We have been able to release these new varieties, and one of them is Carl God, the other one is Carl Pa, and we also have Carl Fine and Carl Imara. And with support from AGRA, we are disseminating these varieties. As I delve deeply into the varieties, we have the Carl God. Carl God is a
Pishori type of rice variety. Musira ugete ate guku bururi-ini gukoragwo na magetha ma tani 3,300 ma mucere, no ni manini ukiringithania na mucere tani 1,3 iria irabatarania guku bururi-ini. Guku akiuga ati mithemba ino ni guteithiriria hari kunina thina wa mucere. The advantage of this variety is that it is early maturing. It matures 20 days earlier than Komboka. And also the head recovery or the milling rate of this variety is about 68%. Mwena-ini wake Minister wa urimi kaunti-ini ya Kirinyaga Dr. John Gachara ni horitie arimi gwithemaga na dawa cia kuhuhira cia matharana niguo kwigiriria na mirimu ta ya kansa. Guku akiuga ati ni mambiriirie mihango ya guthomithagia arimi. Turageria kwira arimi aitu ni uhuthiri mwega wa dawa cia urimi ni undu riria marega kuhuthira dawa icio wega ni cicokaga kuongerera kurehe mirimu na mirimu iyo ni koragwo ithina miciini itu. Koguo ni turaruta wira nao na ni turahold seminars nao kundu na kundu na ta mwaka twajirie mwaka ucio hitukite gukorwo nao na ni tuguthie na mbere mwaka turorete January ni tugukorwo na kiria twitaga intensive sensitization to the farmers on use of agrochemicals. Arimi aria mayukitie mucere o maugite ati wina umithio munene hona nduri na hathara nene iria yumanaga na unyihu wa mai guku makienda mbegu ici ikorwo igikinyira arimi aingi. Pishori ni undu wa raihu waguo ni ugwaga no kabutha muingi muno no ka refine itiragwa itirabutha na ni njega na riera riothe o hara wa handira riera riothe mucere utirakorwo na gucina tondu utirahia ni mbaa urakorwo wi sawa. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku na mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro miaraho. Twambe twikirie twacokereria nturathie na mbere na mangi maingi. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenyan shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. Ndongethie natuo wajoeri niki tukire kuria nime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes mutithiaga oguo kuthia ati ingikona atia Jituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne 250, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne 550, Mana ne 480, ona kwa Chaka ne 450, na kwa Nyahuru Gwakongo ne 200. Kwa horo makeria, tuhure thimu namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu, 2nd floor, kurigani na TRM. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island.
This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Goshai mwathani tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Ahoraniri a ihoto cia umundo riu ni moretie thirikari yongerere mahinya honge-ini cia kuhurana na wikinae na makiria hari kuhurana na haro iria ciumanaga na ngucanio cia kimucii. Afitha wa gutetera ihoto cia umundo Charles Kwemoi ari ceceni-ini ya borithi ya Mtwapa kaunti-ini ya Kilifi augite ni wira wa thirikari gutigirira ati ni yagacirithia indo cia muthingi honge-ini cia ugitiri hamwe na kugitira aria makuruhanite ngui-ini icio. Honge cia ugitiri na magoti nicio ritio kunyitanagira na kurutithania wira hamwe niguo gutigirira aria maratabania ciiko icio ni moero makinya maria magirire. But you know that the role of this issue is essentially government, right? International partners like ourselves can support. So what we normally want to do then is that if we have small interventions like this, we use them as a catalyst to invite government intervention. Nile tu naomba wananchi, tafadhalini, masikio ya serikali ni nini? Mtoe habari kwetu na hatua itachukuliwa haraka iwezekanavyo, na sisi tuko hapa kudumisha amani na tutakubali mwananchi yote ama mtoto yote wa hii nchi adhulumiwe na wakora. Tungeza kushukuru jamii kuwa wameanza sasa kupiga ripoti kuhusu visa za wale ambao wako na shida ya kiakili ambao wamekuwa wakidhulumiwa. Wazazi tafadhalini, hii yote ni kwa sababu yenu. Shida ya watoto wetu ni nyinyi mnasababisha. Defilement cases, mzazi anaficha hata kuja kuripoti hiyo cases. Ni mtoto wako anaumia. Remember hiyo kitu bali itaishi kwa kichwa ya mtoto wako. Hata ukimzuia asikuje kuripoti, itamuaffect in future. Aramati a nyamu cia githaka marathingata muingi kunyita itemi riao hari kugitira nyoni muthemba wa mihau makiuga ire kigeri-ini gia kuhuka. Ikundi iria iromboyanagia na kugitira nyoni ici cirauga ugwati uria uratungio nyoni uraumana na ugwimi ona thengia wa thirikari gwikirira mihango ya kuhitana nao, ta uria mwandiki wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Nyoni ici muthemba wa mihau iri kigeri-ini gia kuhuka kuringana na ataramu na aramati a nyamu cia githaka angikorwo mihango ya gucigitira ndigwikirirwo. We know that cranes are the most endangered species of birds in this country. We have seen the numbers declining over many years, and therefore our work globally is to ensure that we have stabilized the numbers of cranes in Kenya. For the last 40-50 years, the species has had about 80% population decline, and specifically in Kenya, we've had about 7% population decline. George Ndung'u kuma gikundi gia kwirutira gia kurumbuya nyoni ici mari na maabitha angi kuma honge itiganite o cia kurumbuya nyoni ici cia mihau mugite muigana wacio urathie na mbere na kunyiha kumana na guomi utari mwitikirie. Paul Wambugu uria ni abitha munene wa ruhonge rwa KWS Nyandarua augite mundu anginyitikana na mahitia ta maya no atwirwo fine ya makiria ma ciringi milioni 1 kana kioho kia mwaka umwe ona kana cieri itemini ria kunyihia ngero ici. Zile shida ambazo zilikuwa zinamkumba huyu korongo zinaendelea kupungua. Vitu kama wale walikuwa wanafanya mambo ya uidaji kupitia kuongea na wao
hiyo voluntarily, hiyo mambo wameacha. Katika uhifadhi wa korongo, korongo ni moja wa wale ndege ambao tunaita endangered species, na katika hiyo sheria ya KWS ambayo inatuongoza, ukishikwa na chochote mnyama, nyama, mayai ya huyo korongo ambaye ni endangered species, unaweza fungwa hadi mwaka mmoja gerezani, ama unaweza pigwa fine ya shilingi milioni 1. So NABU has been supporting CCV for the last 10 years, and we'll be happy to support them for the next 10 years. When I think the great opportunity is to scale up some of the initiatives and some of the local things that we have done here. Marĩtie marĩ kĩharo-inĩ kĩa Orojororok hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 10 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa CCV kĩanjĩrĩirio, kũrĩa moete mweke ũyũ kũmenyithania bata wa kũgitĩra mĩhau. Mafanikio mengi yamefanyika. Jambo moja ni kwa sababu wakaaji ambao wanazunguka ziwa la Oloborosat sasa wanajua kuhusu huyu korongo ambaye anaelekea kuangamia, na wanajua ni jinsi gani wanastahili, ni nini wanastahili kufanya ili muhifadhi. Creating awareness in among the communities where cranes live all occur. Giribota Inooro TV kuma Orojororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Embu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Embu magĩtetea thirikari ya Embu nĩ ũtingiaru wa motungata ma kaunti o hamwe na ciĩranĩro citarahinga. Aruti aya a wĩra maugĩte makoretwo makineana mateta mao kũrĩ arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ, a gĩthomo, a wathani o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra a mũingĩ, ĩndĩ magatiganĩrio makiuga matiracoka wĩra o nginyagia rĩrĩa mateta mao marĩiguo. Magĩtongorio nĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ Embu Jacinta Rwamba maugĩte nĩ maremetwo kũheana motungata ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ mateta mao mathiĩte na mbere na kũhũthio. Wanakaanga hapa syrups, wakikunywa pombe wanakuja kutishia wafanyakazi. Mambo ya wafanyakazi haitaongelewa kwa mbaa. Tumekubaliana wafanyakazi, mambo ya kututishia, kama unataka kupata mtu ukunje kwake nyumbani. Mambo ya kutishiwa tumepita hapo. Tunasema saa hii tunaenda kwa County Public Service Board, then we present our petition through the end of public service Embu County Government. Kuna watu ambao wana propaganda nyingi, wanasema mgomo wetu sio protected. Yes. Tuliweza kuwasafu na barua ya siku 14, wakaanza kutuingiza katika siasa za Mbeere North, tukaongezea siku zingine 21, wao wakaenda kulala baada ya kuangalia maslahi yetu. Yes. Kwa hivyo tunataka kuambia County Assembly kwamba tumefuata the due process. Sisi hatushitishi na mtu. Yes. Tumefuata taratibu, wao warekebishe mambo yetu. The last thing that was to happen on 1st July 2025. So what is happening? We were told that the County Public Service Board is not yet in office, and so we were to wait for the Public Service Board to come back in office. Farodhi wa ihinda rĩrĩ wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Susan Burns nĩ acerete kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa ekinyĩtie gĩcukĩro-inĩ kĩa meri na agacemania na andũ ethĩ. Icera-inĩ rĩrĩ Burns orĩtie andũ ethĩ mekĩrĩre ũthundũri, akĩongerera atĩ icera rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrongoreirie kũguna andũ ethĩ na njĩra itiganĩte. Burns ongereire atĩ Kenya na Amerika nĩ ikũgĩa na ngirimiti ĩrĩa nĩ hamwe na miaka 5 ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya ũrigiti wa HIV, malaria hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũrigo gũkũ bũrũri-inĩ. 19 years. So whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. But specifically today we wanted to touch on Scale Up project, which was supported by the US Embassy to build the business ecosystem within the coast, but also support some of the entrepreneurs. But they are going partly to, of course, observe this historic signing of a peace agreement between Rwanda and Democratic Republic of Congo. And we're honored that President Ruto, in his role as EAC chair, as well as being just a really powerful force in the region, that he'll be able to go to that and participate as one of the supporters of that really important
important deal. We will also, what's today? Tomorrow, I have to think about the time difference between Kenya and the U.S. Tomorrow evening, there'll be a signing of a 5-year health agreement between Kenya and the U.S., and I'll save the details for after the agreement is signed, but we've been negotiating really to work as a partnership on the work that we've already done in Kenya for the past 25 plus years in HIV and malaria and tuberculosis. And this is going to kind of take it to the next level. But it really is a historic new framework. We're very, very excited about it. The Ministry of Health and teams in Kenya worked very closely with our embassy. Bilioni magana merĩ ma mĩrongo ĩna na inya iria thirikari ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra thutha wa kwendia ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom cikũhũthĩka tabarĩra-inĩ cia ũkũria na nĩcio cikwambĩra mũthingi mũbango wa thirikari wa kĩgĩna kĩa ũkũria kĩa Infrastructure Fund. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩwe wanĩrĩire ũguo agĩtĩtĩrithia atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka waki-inĩ na kwaramia barabara ciganona iria thirikari ĩraka kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na oho waki-inĩ wa ndemu na tabarĩra cia gũciarithania na gũtambia thitima. Maya mokĩte mathaa manini thutha wa kambuni ya Safaricom kwanĩrĩra atĩ kambuni ya Vodafone Kenya Limited nĩrĩgĩrĩirwo kũiyũkia gĩcunjĩ kĩa 15 gĩa cia thirikari kambuni-inĩ ĩno ya Safaricom. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. The government role as a strategic shareholder continues, and I will elaborate shortly. So in the coming days, we will fulfill all statutory disclosure obligations and requirements and provide further details through the Capital Markets Authority and Nairobi Securities Exchange filings as is required by law. We will also continue to engage, or our engagement with Parliament and the public through the forums that our democracy provides. Once complete, the funds from this transaction will be seed capital, and I want to emphasize that. Once complete, the funds from this transaction will be the seed capital for the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund, which we have previously talked about. I urge Parliament, and more particularly National Assembly, to expedite the approval of the instruments required to establish the two funds. Aikari a mwena wa Kajiado ya irathĩro nĩ makaĩte nĩ kwaga thitima kwa makĩria ma mĩaka 10 ona thengia wa gũkorwo kwĩna ikĩngĩ cia thitima igathĩkĩtwo mwena ũcio. Aikari aya maugĩte marakaĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power kuona kwa ihinda iraya makaya mao makaretwo makĩhingĩrwo ritho atarĩ kwerwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwena ũyũ gũcoka na thutha hoka nĩ wonjoria ũkũria oro hamwe na thibitarĩ kwaga njĩra cia kũiga ndawa nĩ ũndũ wa wagi wa thitima. Ukiangalia jirani yetu Makueni unakuta stima imewaka kila mahali, lakini ukifika Kajiado labda yule mtu ambaye ako na uwezo wa kujiwekea sola ndio utaona boma yake iko na stima. Ile stima sasa kwa mfano hii ya kutoka Ulu inaenda Osarai iliwekwa miaka 12 iliyopita, mpaka sasa hivi vikingi zimeanguka chini, ambayo sasa hata stima ikiwakishwa inaweza leta madhara. Na hiyo stima inapita katikati ya mashamba zetu na hakuna boma hata moja ambayo iko na hiyo stima. Wakati ilikonektiwa kwa sababu post transformer iko Osarai Center haijai wakishwa mpaka saizi. Tuko na malalamiko kama wananchi kwa sababu ya hii stima. Imetusumbua sana. Pale center ya Osarai kuna dispensary iko hapo. Hiyo dispensary inahudumia watu 2,000. Ikiwa inahudumia watu 2,000 inataka fridges. Haijai kuwa na fridge. Tunaenda kwa majirani yetu pale Ulu, Makueni kwenda kuweka madawa za hospitali ili hudumie watu wetu kwa sababu ya stima. So tunaomba serikali yetu ya county na national government mutuwekee stima. Muhakishe leo stima yetu transformer saizi iko hapo, bado iko hapo shuleni, haijai waka. Area hii tuko saizi mahali hapa. Tuko pia na mifugo. Mifugo pia haijui kama kuna stima. Kwa hivyo tunaomba kwa mheshimiwa Maimai
maana tunajua stima ni ya national government. Tunaomba hakikishe kwamba hii stima imekonektiwa, wameweka post nzuri na ifike paka Wasarai. Pale kuna shule, kuna laptops ambayo ilitolewa kwa sababu ya mambo ya CBE. Na sasa hao wanafunzi wasaidiki, maana hakuna mahali watachaji hizo laptops. Akenya ni mathingatitwo gukorwo muharini wa mbere hari gutigirira ni maramenya uria tafarira cia ukuria iria iratafanio ni thirikari nene na cia matura iratwarithio na mbere. Niritana rikitio ni arugamiriri a gikundi kimwe gitare gia githirikari kiria githomithagia muingi bata wa kugerekaga gabiru atongoria ao niguo gutigirira ni mamenya uria maundu mahana ta uria mwandikitwo wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna aratariri. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mathomo megiĩ ũtongoria na mwathanĩre mwega kĩrĩa kĩgomithanĩtie ahũri a biacara nini, mbeũ njĩthĩ hamwe na atumia taũni-inĩ ya Moro nĩkuo rĩtana rĩikĩirio kũrĩ Akenya gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgereka gabirũ thirikari nene na thirikari cia matũra. Na tũgomithanĩtio nĩ andũ metagwo Center for Enhancing Democracy and Good Governance nĩgetha tũmenye ũhoro wa ũhũthĩri wa mbia citũ iria ciumaga thĩinĩ wa national government, county government, thĩinĩ wa miradi ya tũkorwo twĩna thĩinĩ wa Moro. Pia nĩ twarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa thirikari ya kaunti rĩngĩ na rĩngĩ ĩtahotaga kuona mbeca cia kũigana nĩ ũndũ ithuĩ wananchi harĩa tũbataire kũruta mbeca nĩgetha tuhote kũrĩha magoti marĩa tũrĩhaga nĩ tũraga tũkaga kũrĩha, na koguo kaunti ĩkaga kũigaria mbeca iria ikoragwo makĩrogota kuma gũkũ thĩinĩ wa macinani. Mũingĩ ũrĩtio kũrũmagĩrĩra ũrĩa tabarĩra cia thirikari irakinyanĩrio na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria nĩ cirarutwo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania bũrũri-inĩ. Na nĩ twathoma ũrĩa tũbataire participate thĩinĩ wa kuga miradi ĩrĩa tũngĩenda ĩkwo nĩ kaunti. Twacoka twathoma ũrĩa tũbataire kũbuatĩrĩra miradi ĩyo yarĩkia kuoneka nĩgetha tuone mbeca cia thirikari nĩ ciatũmĩrwo wega. Nĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ ta public participation uge witũ wĩiguĩke hau ona rĩrĩa tũrabangĩrĩra mĩbango yothe ya ũthii wa na mbere wa matũra maitũ tũkorwo directly involved, tikũreka tu tũgabangagĩrwo na andũ na tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Oho Akenya nĩ morĩtio kwagaga gũkira rĩrĩa mona kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩhũthĩka ũru, atumia onao magĩthingatwo kwambatĩria kayũ kao kũrĩ atongoria ao. Ona ithuĩ ta atumia na airĩtu twĩna jukumu ya kuhakikisha ati nĩ twabuatĩrĩra maũndũ marĩa marathi na mbere, nĩ twe involve na maũndũ marĩa marenderea mbere, either nĩ kĩsiasa, gwĩkũria kĩmĩciĩ itũ, gwĩkũria ta matũra maitũ na ona ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Mathomo maya matafanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa ZGG handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũranyitanĩra na Hengara Wanjikũ ũrĩa nĩ mwendia wa mĩarĩro taũni-inĩ ya Molo. Hengara arauga ambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wa kwaga wĩra kwa ihinda iraya, harĩa atarĩirie wĩra ũyũ nĩ ũmũteithagia na njĩra nene. Aranĩirie na mwandĩkĩtwo wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna. Biashara nĩcio mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri, gũtekũmakania biashara nene na biashara nini, wa mũthingi arĩ o mũndũ anyitĩrĩre harĩa harĩ hake. Thoko-inĩ ya mĩarĩro ya reri nĩkuo tũcemanĩtie na Hengara Wanjikũ ũrĩa nĩ mwendia wa waru, mbembe, makara na itũngũrũ. Wĩra ũyũ ndawambirie ta mĩaka 2 mĩhĩtũku na nĩ thutha tondũ mawĩra ma kwandĩkwo matironekana mũno, ona ndĩ mũĩthĩ ngĩthura kũruta wĩra ũyũ tondũ ndoka haha ndahorania 10 rĩa mbembe, 10 rĩa gĩtũngũrũ, 10 rĩa waru, hwainĩ ndacionganĩrĩria cigakorwo ci mbeca ingĩhe ciana kĩndũ. Wanjikũ atũtarĩirie ambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wake gwetha mawĩra matiganĩte kwa ihinda ĩndĩ makĩaga, harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ararĩa matunda ma matua make. Wĩra wa makara, yes, wĩ gĩko ona ũkĩinũka hwainĩ ũkoragwo wĩna gĩko biũ biũ, no nĩ kaba kũruta guo handũ ha gũikara o ũguo.
Beũ njĩthĩ, you wake up, weruta wĩra o ũrĩa we ũrĩona, tiga kũcagũra, ndũgatindanĩre na certificate iria ũhetwo, weruta wĩra. Nĩ wĩra ũrĩa augĩte nĩ ũmũhotithagia kũhingia mabataro make ma mũciĩ hamwe na gũthomithia ciana ciake ũnyitanĩri-inĩ na mũthuri wake. Wĩra ũyũ nĩguo ũndeithagia, nĩguo ũndĩhagĩra bills ciothe cia nyũmba, nĩguo ũthomithagĩria ciana, nĩ mwega na nĩkĩo ndokaga. O ta mawĩra mangĩ atarĩirie wĩra ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo, akĩũria ahũri a biacara kũhotaga kũiyũkia agũri othe o ũrĩa mũndũ oka atariĩ. Challenges nĩ nyingĩ, ta rĩu uchumi ũhana ũũ, wĩra wĩ down kiasi, na obvious biacara-inĩ ndũaga challenges. Customer nĩ okire, rĩmwe nĩ agwĩkĩrithirie waru, coka kwĩra aca ndikwenda. Challenges nĩ nyingĩ. Ũndũ ũrĩa mwega wĩ mũndũ wa biacara nĩ kwamba ũkaiga attitudes kando, tondũ ũrĩcemanagia na andũ a mĩhĩrĩga yothe, we ũka-assume hatirĩ ũndũ wahithie na mbere. Augĩte nĩ mũira wa Kenya na Kenya ũcio yanagĩra nda, kuona onganĩrĩria ciringi na ĩngĩ nĩ ahotaga gwĩka ũndũ mũnene. Mbia, ona mbia ũgĩcokanĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ ũcemanie na mbia nyingĩ o rĩmwe. No nginya ĩrĩ bidi ũcokanĩrĩrie kanini na kanini na kanini na kanini nginya cikinyanĩre iria ũrabatara cia mabataro. Na nĩkĩo Kenya na Kenya cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra-inĩ ya Kenya na Kenya, kuma thoko-inĩ ya mĩarĩro ya reri taũni-inĩ ya Moro, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ thengio Joel Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ ĩratũhe mweke kwamba kũhũmũka wona tũgũcokereria na riboti kuma kũrĩ haro-inĩ. Open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, we all know, the more the milk, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Zuriland Investments Limited reunima kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 oha varavara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors varavara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohura thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Woko Snapback Recovery Clinic tuheanaga ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega. Motungata maitũ motaramu wa igũrũ mũno nĩ mekĩrĩire kũmenya thĩna wa mũrwaru na ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũtariĩ nĩgetha tũmũteithie kũhona. Tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na ndawa cia kũrebia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mĩrimũ ya meciria, wellness, counseling na mangĩ maingĩ. Tũcerere Thika Super
super highway gwa Kairo exit 13 kung'ethera Mugutha primary kana twaririe kuhitukira 0768752976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarikia kuri hari. Ndia nini riona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena brote Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kinya mutumia wa Vilka ye murwaru ateo ginya ndage ukatweka igongona hamwe Marini kwaria mapadi mini ni omo wa family no itu ndufatie ukorwo kimuconorithia mundu mwethe ta uyu akiuga undu ta ucio niguge na ugi Marini muiretu uyu araria ma FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Wewe wokago kuria gotare ukagira nariria wetu kuria koritu kagothia watwekete kihonia thina witu tanoneka gogetura ndwiri rigagirira ingetiare aku nirigataga wagi no amukira rwimbo ruru rwakwa monyamarori rutuike skiza tune thiini wa thimo yaku hihinya *860 *411# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe.